miaka-ini yakwa ya umemerekia ri ni ngucokia ngatho muno tondu haririirie maundu maria mothe nyonaga umuthi ona njikaraga thi uguo ndi handu ndi uhiki-ini ndi mathiko-ini ndi harambe-ini ya mundu murwaru ngiariria andu ngimahe maundu maria ngumekira ngona atiriri ni maria mahete mweke gukorwo ndi mumemerekia miaka iria ndaikarire ri ni maharagiriria thavari hihi monagio ni Ngai matoi ni goka tondu ni ndamakaga muno ringi thiete mathiko-ini ngona ndaikara o hakuhi ringi na family na aria maracakaya ngarigwo no ringi mahandle, and that is what is happening today. Aya Wamūratha ni ndirakuona guku Inoro TV Inoro FM ukiaria na mutaratara uguo horerete ndakunia muthenya ungikira uri iguru ndiraigwa guguthekerera Wamūratha ndarigwo atiriri transition iyo ri uramigwe hana atia ni no nyende kuga all along muturire-ini wakwa ri ukoretwo maundu macio makwaria ni ngurite ngiaragia number 1 ni njugaga gwitu to tuciaritwo turi atano ri korwo ndio baba ni ngiciragia ndire wao kodia kolire baba ni ngikorwo ndi nama ni ndire wao gwe kundu ndarutitwo tondu tuciaritwo turi atano na no ni njaragia na kugu nyonaga ta njaragia hao othe ngoraga njaragia hao othe no baba ndamukorire akiari uguo akaria muno baba ni na no ni hea story aka story uri athoma akahuhia angoria mathomithagio ni athungu aria ngi ukona ni ta manogagio ni ndeto icio akanyinira tutura monagio ni athungu ingiathire gucera kundu ni angiraga njukia he story to ni ndi na tha cia story. And all along muturire wakwa ukite wina transitions ugicemania na mundu wa njui 1990 91 na the high school na nyumite high school ugicemania na mundu wa njui then angikuria wanjikuria wainaga tondu cio manjui ngiina na gacuri ni ndaina ngahura ngita haya biu ngita ngahura na ndietagia ngahura biu ngita ni ura ndendete kuina then all of a sudden ngiuka ningi ngikora ni ndaingira OMC ni kwariria andu ngikora nakuo kuu nakuo ni raini ingi DMC ni ori na ndakirio cancer trained ri maundu maria mangiri ngikora karugendo-ini oro kauri ningi ni nda pocho ni Royal Media na majuri atiriri kia undu giki uraria ni uthomeire ndugiure baratathi ngiuka ngiandikwo wira ngikora ngiaria riu ndiri gukuri ni kwiciria miakera othe gutura thino ni gutura njokageria kambuni ino ngatho muno tondu irahingurire thi iranyonia atiriri ndi maundu maingi muno Ngai ekirite thiini wakwa ingihota kumahuthira na matuike kugu maundu-ini maria maingi ndiraragiria andu ri ndirekorio na ndaima na kuu ri no mo ndirakora andu aria ndirathi kwaria nao ri ndiramera maundu maria ndiramera guku kampeni yakwa nene no igoretwo ngiaria uhoro ako empower mwana wa kahitu ndu na iritu itu makiagiria andu akomaigia biu maboi makiyuria bara bathi kura kwa nyumba na maboi mothe mekubara aiki ara mathomire nao ri mathire maranjuria Wamūratha arume turamatuikie meku ruri warora maboi ukona hahona aria ndiramera thambia iri amwe ni mahana ta matarathera riu ndaumira mwena ucio nakuo ngakora ndirekora ndirathi kwaririria o maundu macio ndiraugaga kuguo ndirekora ndarugama andu-ini ri tiga no ndiru mwaririo wa kuria riu ni gukoragwo wira wa ku celebrate riu waumira wona meru Wamūratha magakiigua no Wamūratha na maigua radio-ini riu kuria andu wina andu angi tiwe mekwenda mundu ungi riu urito wa kuria riu ni ugua ati riu ni woka ura face thi na otheri arite iri ikoragwo thiini wa thi atiriri waithira no kiuria kiu no nguria Wamūratha maundu maria muonaga andu makiaririria radio-ini TV-ini mathina maria uronaga andu magikwira kwina thina hana kuhana ona ndio kana ni urakinya ground ugakora by the way ugu andu maugaga radio-ini tukimemerekia maundu mo mathina maria andu mari na mo ground kwa munyaka munene mathina maria twataragirio ni andu tondu tuikaranagia nao ni mathina twamenyaga ni mama na ni mathina urona tondu akorwo ni hindi aturakaya ni undu wa farafara akorwo ni hindi ria turakaya ni uhoro wa wagi wa dawa mathibitari-ini akorwo ni hindi ria turakaya ni uhoro wa tuiritu tunini turagia twana turi cukuru na ni tukuvatara tuthii na mbere na githomo akorwo ni hindi ria turaria uhoro wa anake aitu gukorwo
nĩ maikarire matarĩ na ũndũ wa kũmanyitirĩra mũno mambĩrĩria gũthiĩ njohi-inĩ. Mau nĩ maũndũ twakoragwo tũkĩgomana namo, na maita marĩa maingĩ nĩ ũĩ tarĩ ithuĩ na tũkĩrutaga wĩra gũkũ Wamemerekia nĩ twathiaga na gũkũ nja gwĩka ũthuthuria wa maũndũ mwanya mwanya. Tarĩu okorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarũaga na njohi cia Ivango no nyui mũkĩru wa njohi cia Ivango, nĩ twathiaga nginya kũrĩa irugagĩrwo, kũrĩa inyuagwo, kũrĩa andũ moragirwo nĩ njohi icio. Koguo nĩ maũndũ tũmenyete makoretwo marĩ kuo, na nĩ kĩmwe kĩa marĩa matũmĩte mũndũ tani aigua atĩrĩrĩ, nĩ ngaĩire arĩa marĩ kũrĩa thĩinĩ mũno, thondekai mawatho ma gũtũteithĩrĩria kurehe thogora mwega wa kahua, thondekai mawatho ma gũtũteithĩrĩria kũveregenya mũgũrĩre witũ na mwenderie witũ wa kahua, mũgũrĩre wa macani, mwenderie witũ wa indo iria tũrarĩma, thondekai mawatho ma kũrehe value addition nĩgetha indo iria tũrarĩma tũtigage kwendia ciĩrũ, tũhotage tarĩu kũrĩa gwitũ gũcokanĩrĩria akorwo nĩ kahua gaitũ tũgakendia kena rĩtwa ritũ, akorwo nĩ iria ritũ tũkarĩendia rĩna rĩtwa ritũ, nĩgetha tũthondeke iganda nini kũrĩa macinani nĩguo anake aitũ mone mawĩra. Mathĩna macio mothe tũkoretwo tũkĩmona, ũkaigua watindĩkĩrĩrio gũthiĩ rĩu kũu ugaga mawatho mathondekerwo, ũgakorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũtema itemi rĩa gũthondeka mawatho na mĩtaratara ya kũrehe maũndũ macio mothii wa na mbere marĩa ũrenda kũrĩa macinani. Koguo it is not a shock, ndikinyaga kũu niĩ ngamaka, nginyaga ngekĩra kĩrore na ngoiga narĩ korwo mwamenya ngoro ĩrĩa ndĩnayo yanyu ya kũmũrehera kihonia gĩa thĩna ũyũ mũrĩ naguo, ndige kũhana mũthuri njugaga warĩ gwitũ wanagĩrĩra mũthenya wa baratha, ngũtanoka ũhoro wa thimũ, ũhoro wa redio, imenyithia cia bata na ici tũkwĩroragĩra haha rĩ, cibwenda baratha rĩ, tarĩu gwitũ aneaga mũthuri na njĩtĩkĩrio nĩ bamĩrĩ yake kũmũthĩra wetagwo Mũthũmbi, wathiage akĩanagĩrĩra rũciũ baratha, no nĩ ũndũ wa gũthiũrũrũka rĩ magũrũ makaimba, baratha ĩgĩkinya rĩ Mũthũmbi ndokaga baratha, aga gũka baratha rĩ ona korwo mwamucirĩra ũru no amenye, no hĩndĩ ĩrĩa baratha ĩyo ĩngĩ ĩgoka rĩ nĩ akanĩrĩra. Rĩu naniĩ rĩ ndũrĩte hana mũthuri ũcio, ndũraga njugaga rĩu atongoria aitũ nĩ mũkũbatara gũthondeka mawĩra nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ aitũ nĩ araikia mathukuru ikaga mawĩra, mathukuru matirĩ handũ ũrĩ o hau rĩ, ngera andũ kuru mwamenya atĩ ona tũtũ tũnini muonete tũtũ tũmabarabara tũramũkinyĩrĩire manĩ kĩrĩro gĩakwa na gũteng'erania na thirikari na Gacuri nĩ ũĩ nĩ tũteng'eranagia na thirikari nginya ũkorio atĩrĩ karĩ gĩkĩ ũrendaga, what is your other interest? Tondũ rĩrĩ ũtithii ũgĩkaĩra andũ bara ũtakagera, ũtithii ũgĩkaĩra andũ thibitarĩ no we no afford thibitarĩ ingĩ, no ũthiĩ thibitarĩ kũndũ kũngĩ kũu ũrutagĩra wĩra, ona kũrĩa ũrarutĩra wĩra nĩ ũrĩhĩirwo thibitarĩ ĩrĩa ya goro mũno ũngĩenda no ũrigitani wa goro mũno, ũtithii ũgĩkaĩra andũ mahote kũhũthĩrio mũtaratara wa gĩthomo, no we wĩ mũthomu gĩaku ũkarĩkia nginya ũkorio nĩ atongoria acio marĩ thirikari nĩkĩ kĩngĩ ũrenda. Andũ aya marĩ kũrĩa rĩ ũgakora nĩma ndeke njuge gũkũga nĩ ũkũgĩte ihinda iraihu na nĩ ũhotete gũteithia andũ acio na njĩra ya kũmacaĩra na njĩra nene, kũmatetera, kũmahang'ĩra, kũhungura maobici maya mothe megũkũ ma thirikari nĩgetha matungata makinye kũrĩa kũrĩ mũingĩ, no tondũ nĩ ũcokaga ũkarũmĩrĩra ũkaigua karĩa gateithĩka kanini, wakinya kũrĩa ũgakora narĩ korwo nĩ mũĩ kĩrĩa mwogaga kũreherwo nĩ atongoria anyu tondũ matirĩ na bata na inyuĩ, mũthikĩrĩrie mũnyite mbaru mũnjoyanĩrie na njuga atĩrĩrĩ Gacuri, andũ nakorwo marora kawega kamwe tu ndanamahingĩria ingĩũkaga ngamera atĩrĩrĩ thikĩrĩriai rĩu ndĩrenda gũthiĩ mbunge ĩrĩa mũndũmaga, thikĩrĩriai kĩraũni kĩrĩa kĩmwe tu ngoragwo ndigĩtie nĩgetha ndoya thimũ ũguo ndahũrĩra minister wa maĩ akamĩoya mara moja kauga huyo ni mheshimiwa Waithĩra, ingia ni shida gani ngamuhe, magĩtambũra tu kawega kau kamwe ingĩmeraga ndĩrenda gũthiĩ mbunge ĩyo makanjĩra we thiĩ ũkome tukona no mweri kenda gĩkĩanĩrĩrwo. Atĩrĩrĩ Wamūratha, reality no kwĩ andũ no marie maũndũ maingĩ mũno, twĩna thĩna hana, tũtirĩ na thibitarĩ, tũtirĩ na ndawa, tũtirĩ na maĩ na maũndũ ma mũthemba ũcio, na ũkamemerekia no ndanathikĩrĩria nginya radio-inĩ ũkiuga thirikari ketangĩka ũndũ ĩteithie jeshi ĩno ĩnyuire ũũ yagire mawĩra ũũ, rĩu jeshi ĩyo nĩyo wĩnayo hapa kwa hapa kũrĩa ground. Maũndũ macio maranjĩraga nĩ maraugaga tũrĩrie ũndũ mũna, tũrĩrie tarĩu ingĩkuonia thimũ ĩno yakwa andũ arĩa mandĩkĩte message ya ciana marenda gũtwara form 1 na nĩ magĩtwara megũtwara, ini ciarĩ maranjĩraga atĩrĩrĩ tũrĩrie mheshimiwa wa gwitũ kana gũtwara ciana form 1, no mũthĩ maranjĩra atĩrĩrĩ ndwarĩra mwana form 1 ndĩna kura. Rĩu ũgakora life ya cenjia oro rĩmwe wekora maũndũ maku nĩ magarũrũka, and of course rĩgakorwo nĩ ihinda iritũ mũno
kwina mathina maingi muno bururi uyu ukirite thina gacuri uratonya kundu ugakora mathina mari andu mena mo jathire kundu kumwe na guku mwene no yana kuria kirima mbogo no ikiambu nene ne thite ginya na kuu ugakora andu aria wakora farari ona matui witagwo no urenda ki matira fatara kiri urenda ndi kumera abo tuhe kindu turie igerera ithu twari ari ni gucoka twire witagwo na riki urenda tondu ithu atutiui maundu macio muroiga yani mena disconnect ya muturire tondu mahutire marigwo kurerwa atia ni nguririkana around how ndarugamite ri hari na matumbi mwanake watherukitie matumbi amoruragia matumbi na ndo ngimuria matumbi macio wena mahau ni maigana akinjira ngani 62 nimuratere enderia andu aya gacuri ni ungiafirire ukiona arume nginya mundume mugima wina miaka yake ari teraini ari itumbi riu nekirirwo nyanya ukona ona ndarenda guthikiriria ni kimbu kugirite tati kaundu kau ndegatuma igue wega no athie hari undu uri ungi next ugakirora ukona bururi uyu wina mathina maingi ni urabatara utongoria wa andu mena ruo rwa bururi uyu na ngeciria andu aria maiguaga ruo rwa maundu macio mama magacuri ni atumia arume kwanja gikuyu na ni mari slogan na nie ndi supporter munene wa boy child no ni we ginya gikuyu ni kuri slogan ya arume ati mundu menyina uri ungi kugo mundu me wa guikara hau ati amakage ni muhutire arigo murahota mugikate no mami ari kuona andu ahutu mamutumia wothe we mutwe mwega aigua maithori wonete ciana hutu wonete mundu muhutu mutumia wothe aiguaga ruo arume moragia akuhuta gikate riu icio ni ati wathi kuria ground urakora maundu maya riu mekuo na andu aya maturite makuheaga rugano riu marakwira tuteithie umuthi thomire kanitha wa ACK wa Mwimuto na njiro kugeithia ni mutungatiri waku wetagwo Reverend Tino ndagetheka Mwimuto ni gwakina Mike Jenga mutungatiri wao ni etagwo Reverend Tino Reverend Tino ajira na wathi kuria ni ugaturirikana tondu maundu makiri maingi muno guku yani ukaigwa ri wanduri ciurire maragutumaga thiuturirie riu niwe maroria ni uturitie ta riu ni ukuririkana indi twai na kakesi twakuheaga haha ka mwanake wanyititwo tondu ni etuoneka iritu kwao na mathie makomania no nyina wa kairitu ri athia thitanga watho wa bururi uyu uri ohana ri ni kamwana aka kahurwo thiini kairitu gacoke cukuru riu ithu twageragia kurwa na kaheo nako karutwo mathima gathome akao ni maracira macireri tondu maraga na mariri riu tha ici ri hindi yo ndaniriire radio ini ndegwanjirwo agioka to my rescue na agiteithia kamwana kau riu umuthiri ti nyanirire kuria riu ni njirwa ri ni na njirwo na njerere akariri ndikuria na hinganirire ni aya riu tuhe kihonia we uramenya ndeto ici ukiuria ri angiri riu twire uria tugwikana nigetha tukinya hau koguo ni kiundu kinene all together no ni challenge njega na igikorwo ni undu umete thiini waku tondu niguo horo utongoria gacuri uyu ko tari we muciare mutongoria no ngitita ukira andu atia ngatia ni ugukora gwi kundu rathio kanoga kwanja wiko nduri ngoro ya andu kirindi kwanza ni giko gikiritu muno totari uraigwa mundu rakwira atiriri ndina mwana andendo mundu ari form 1 andina kura meaning akondo gutwara mwana form 1 kura ndukona nayo riu mundu ucio no mwaka umrehe tu a level ni arahota ku understand uria maundu mari tondu riu uguo niguo riu kuri na niguo bururi riu reke njuge ni bururi ungi ni thingi ku riu ndiri ni thingi kundu urakora andu ona he mutego makuigire ta uri njira gucabania na iritu eri handu mukawa-ini nyumite handu mucabanio makandugamia makanjira andu aku hindi ya DP okite thika matiandihire gukunyitira bana uguo ngimuria atiriri we nau nie noyo tutiarihirwo roigwa ni eri ngimuria bia cigana nie meri noyo meri no iri utana ndiramenyerete andu maranjira tuhurwo selfie Tudaisi marenda meri ngimera atiriri okay nitugithii hara ngari-ini moka handu hamoke mariri ri ni makirumirwo ni aki aya marumira maroka makiuga atiriri ona ithu ni tuge twari na bana makiuka ndarengera uyu meri no uyu meri ri ara mari hara makiuga atiriri ithu nduratunengera ngimera hatiuma ingi ciumo icio ciao ithu ndugutune sawa nyuga tukora mathire makiuga atiriri scheme riu ari opponent wako
Rĩu nĩgetha menye hau nĩ mathama na nĩ mathiĩ njĩra ĩngĩ. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra nĩ kũndũ ũndũ ũngĩtinda ũgĩtheka wĩika. No ndũkaigue guoya gacuri. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta gũthiĩ na mbere. Tindaga na andũ aya angĩ o gũkũ rĩ. Ta rĩu ndumaga haha nja wa kĩhingo ũgakora mũndũ agakwĩra nĩahingĩirwo nyũmba ũmũne kĩndũ na rũciũ ũkamũkora ataimĩte Benjamin Wangari amwĩre the same story na ũkĩ ũgakora nĩatereire Jeff Kuria. It is the same story. Kĩndũ kĩrĩa korwo ta rĩu ndĩracemanirie na anakega mũno harĩa Kamũrũgũ nĩ Kandara na mambire makĩnjĩra atĩrĩrĩ na tũiguaga o hĩndĩ andũ a mohoro makiaria na atumia kundu kungi makiuga ni maharacwo we ni tukuharacite imehi ni ona mwakiona ndiri muthigari ndiri ndereva ndi sawa sawa tondu ndi mucii makinjira sawa number 2 makuga na momoria ciuria ndakauga ni haracwo ni mundu riu makiambirie kunjuria ni ugutuhe wira tukurangirire kura tukuhoere kura tukumagaragie ngimera riu tondu ndiri na guoya na mundu o wothe ni muona guku ta kwi mundu ungendisha aca guku kwanja turaugire rugo ono ngiuka na kiama kiriku kana ukiatia tutikikuharas no ino ni puru tuthakaga kai ndigithakaga uguo ino riu ni kindu he kindu kiigagirirwo nigetha puru igithakwo no ndaikara thi nao hau ri ndamahe horo maigua ri ndamuria atiriri no mucagure mundu utari na mbia makajira eni we wa mbere kamera atiriri ni mukwenda tuikuruke na ha tukanywe cai ai madam titha riri ni itha ria wira so waikarangania nao tondu ta riu nie ni hinda ria keri gukorwo ndi horo-ini wigie siasa ri hindi wengi ni ndamakaga muno kwanja njititio kindu ni mutugo wakwa gacuri ona ingithie Mombatha ona thie Ramu ona thie Uganda guthie ngigeithagia andu ndakora Mūithīrania ndia ruru ngamwirorera ngamuria niki kiratuma Mūithīrania ndia ruru ingikora handu haranyuo curu na hari andu maremirwo ni kugura ngamagurira it is my nature ni ucio ni nie kuingira kuria thoko gutinda na andu tukiria marigo meru nduma cioka bata ni umenyere gwikana na nda thutha ucio kiria giothe gikuo gutindania nao that is me shock iria nene muno iriaga ringi mundu ri ni kauga kumakio ti uguo niguo atwika sawa ni ugagitukora kana riu wacira na andu acio wacira nao riu ni ndakinya riu ngari cia goithia ikiru mwira yoke we mwene turenda oke tumone na no county nene ne ndungigikinya kundu guothe no ni tukigeragia no riu ri wona wathi wacira na andu warikania nao wiciritie ni wahinyi uhoro ri ugithie guthie ri ukaigua ni wa mahe uhoro warikia ukaigua oguo watwira noguo tugakwira muthenya wa kura riu ri ugatigwo kiuria atiriri no haha tari we waheana uhoro ni waheana uhoro ni wainuka na wainuka ndunamenya reaction cia andu ringi ndunathoma SMSs ndunoya thimu ndunamenya uria ma react that immediate reaction iyo noyo hahuraga mundu akinyiroro hau andu aria mayenda kurugama itiriu ni ndonanga iko kitu reke tombe twikiria hani twacoka ri ni nguria tongoria eri tondu riu ni makiria tongoria ni maretho tongoria nyonire mundu anyandikira SMS ajira atiri na muria atiri tondu kuri andu angia media mana rugama ite magatu embarrass kana nao megutuguithia ro uguo twacoka. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Uncle, ¿cuándo es que se me va a editar mi cerebro ukikamua? Saidi. Hii hata imetoka kwa gatune. Lita 10 na bado unaendelea kukamua. Saidi Kumbe shida si ng'ombe, shida ni sisi. Shida ni sisi. Angalia. Joy Max Dairy Milk. Kiyango leo mimi naoga na maziwa. Leo na dive kwa maziwa, kukunywa kuogelea huko. Joy Millers Limited ni athondeki njorua airio cia mahiu mithemba yothe na makiria tugaguthondekera all stock feed iria irehete ugaruruku muingi kuri urimi wa mahiu. Joy Max Feeds tutire twakuguithia ona hanini. Joy Millers Limited, quality is our middle name.
nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhumba thũmbĩ nyũmba cia ũmemerekia iria itongoretie gũkũ Kenya thĩinĩ wa Communications Authority Kuza Broadcasting Awards. Gatũrũ nĩ mweri wa gatano mwaka ũyũ. Thimu ya mwaka ũyũ nĩ Raising the Standard of Excellence in Broadcasting. Royal Media Services nĩ ĩrakũria na gĩtĩo we mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ wĩkĩrie kura ceceni ĩrĩa gũkenagia ya Royal Media. Hĩndĩ ĩno Kuza Awards irathiĩ na mbere thĩinĩ wa People's Choice Awards category. Andĩka SMS kiugo Kuza ũtũme kũrĩ 15601 na uthure ceceni ya radio ĩrĩa ĩgũkenagia mũno, ceceni ya TV ĩtarĩhagĩrwo ĩrĩa ĩgũkenagia, ceceni ya radio ya kũu kwanyu ĩrĩa ĩgũkenagia kaunti-inĩ yanyu. Cagũra ceceni ĩyo ĩgũkenagia na ũtũme. Ũikia waku rokarĩka mweri 8 wa gatano mwaka ũyũ. Royal Media Services nĩ tũragũcokeria ngatho. We mwega, jitogwo Paul Waiganjo. Gũkũ nĩ Juja Farm Athi kana Roiro East kũrĩa Brico Homes Limited tũkũreheire project njerũ mũno ĩtagwo Blue Sky Phase 12 brought ishire na ready title dates. Thogora nĩ 485 na deposit nĩ 100 balance ũrĩhe na mĩeri 6 na warĩha 50% no wajia gwaka tondũ maĩ na thitima mathukuru thibitarĩ irĩ o mũgũnda-inĩ onacio varavara no rami irathiĩ na mbere gwĩkĩrwo. Kwa ũhoro makĩria tucerere Jewel Complex Roysambu second floor kada utuhurire thimo number 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wanyere ndamugeithia muno gitagwo Dr. Thuo Mathenge kana mundu wa nguku ndugamite giti kia governor thiini wa Nyeri County na kiama gia TND the New Democracy. Gicunji kia 60 ni arimi a kahua thiini wa Nyeri na ndagitari Thuo Mathenge ni murimi njoru wa kahua na kahua gakendagia kilo ciringi 2000 agapakite nehitite andu a Nyeri to muthurari governor o murimi gikinya kahua gake factory riri hago kuma ciringi 500 kilo utongoyo utamburukia kuri macani avocado itunguru waru macadamia iria gatagati ka urimi ungi angikorwo urimi ni thahaburi ndagitari Thuo Mathenge niwe ukumenyerera murimi. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Idua shento ashokereria drona SMS nyingi muno andu maramugeithia quite a number of them andu mwana ruta wira nao Karanja Kimwere producer na mwamuririka na muthuri ucio araje andu mugeithie muno
na kamani kage karajira gakona HSC tagetagwo Morris Washeke Gitao Colorless Alice ule wa security mnamjua sana ajira na akademu geithia Karaja kimwere nitwa geithika muno uhoro wigi wambiriria wako memerekia ri he was part of the panel ile ajikithiria interview kore KBC asante mena Jane Mobi Sarah Kihara okay rure rekeide murie kiuria giki tondu ni muracari utongoria ri na ngombereria nawe Wamūratha urenda gutuika mubunge niki kana murugamiriri wa tumia account ya Kiambu niki why niki ki uracaria guciria gacuri tondu wari cambiki wakwa muno radio-ini ri ndona ukinyandikira ri ni ndeyuragia ni ndaikara na rimwe ngoria rimwe ni kwaragia muno radio-ini horo wa representation agatuika we are over represented na gukoria atiriri giti giki kia senator giti giki kia woman rep itisi ni nyingi muno ni wira uri kuirutaga na rira ndathomire nyone wira uria wagirirwo ni kurutwo ni woman rep na ngiona maundu maria ngoretwo ngiaria ngiona indo ici kienda gutwarana tondu giti kia woman rep number 1 gigekirwo ni undu wa representation ya kuigana ya tumia bunge undu uria ungi wa keri ugekirwo nigetha urehe interest cia tumia ndathikiriria ri ni njui kana ni wiguaga kana wanathikiririo kaigua ni ngiragwo muno Wamūratha ni boy shout no gacuri ndeciria uhoro wa mirigo iria turaga na andu bururi uyu mama thina maria makuagwo kundu guothe murigo wothe waigirire atumia ngongo atiriria ciana itara operate itara function wega muci ucio ona nduri handu rwaigwa muthuri akirwa ati agika wiragwo mutumia ucio ciana kwanja ginya muthuri ucio muciarite nake ni atendaga ona gwiciria ciana ici hana tawe na ndwanyi tondu we kwa gutingikorwo na maundu ma githemba kiu ukarora ukona burden iria ikoragwo ihuriririo mutumia ni nene muno ungithio na kanitha urore kanitha ungiaga input njega ya atumia ndukuraga muno ngirora maundu macio mothe na ngimona uria maroka muturire-ini wakwa na ngicoka ngithoma ngiona position iria mutumia enamo issues ici ndatinda ngituma na ciothe cia kuarticulate cia kwirwo ri ngiona ciothe ni hau cirokira undu uria ngiri ni ni ngoretwo ndifani munene muno wa kiririmbi ona ndana kwandikira maundu ngakwira tondu number 1 ni on as much as wira wakwa ni wa counseling ni ndurite nyendete uteti muno ni uteti wa bururi ungi njuria uria thiaga day after day in day out ni ngukwira uria kurathi ona hindu itarari actively kuo ona hindi ndeciragia ndingi uthaka ni ndeciragia uhoro ucio tawi haraihu muno nani na ni undu wa setup ya society ria njukite hariu undu uria uki uratumire ndiriririe uhoro ucio ni tondu ni nyendaga gacuri hindi ciothe kuri hathogora ni nyendete kuri hathogora wa maundu maria andu metigirite gwika ni uwende mutumia wa mutungatiri na ni mutumia wa mutungatiri wa kanitha wa ICK andu aria moe kanitha witu we mutaratara wiho kaundu mutumia wa mutungatiri agirirwo ni gukorwo na modesty kangi we keho kaundu keho ka mutumia urero ageithania akageithania na kaonda keho yani andu magagutua we to tari mundu nduri life hari uria makwenda uikare no ni nderutire kuo gatakati-ini ka maundu macio ri ngehera ngathi ngatuika MC kiharo atumia atungatiri maikarite haria magitungatwo ni ndi kiharo ngiuria wapi nduru ndimakarora mutwe mwega no over time makarealize atiriri aya sawa she's just herself na riu ngatuika tuiru turoka thutha wakwa turahikio ni atungatiri angi anini ri ni turarora tukona uyu ni muturire niwo muthe ningiri ngecirio no tongorio ni nguthie kuri guo ndaica kirori ri ukani ukuigua andu ni mamba marigo mutumia wa mutungatiri siasa hii kirori iguru okay ukaigua mundu ni akwira okay ni guthie uhaica kirori iguru utwaranage na andu aya matinda ukumakena okay no tugeterera mwathani mundu ucio ni akuoni ati ku wathie ti kwa Ngai no gacuri ni aica kirori ndacuka ngakora ndio muhonoku kaica ngacuka ngakora ndio wa Mothers Union so kiundu kiu gakora ni ki attitude undu uria ungiratumire ndiriririe siasa cia Kiambu ni umuthi uyu gacuri ungiuri uhoro woteti wa Murang'a na nduri wa Murang'a kwiro atumia ara mateta Murang'a mandu ngiciria meri uramahutia uguo ungirwo hutia uteti wa Kirinyaga ndureciria twice
Thaici kwanza ligi ya Kirinyaga ya magavana arume ni kwirorera maneno ya muthako hare iguru harathakirwo ni atumia makire kiria yao mathakagira ligi iyo mundu mothe orageria giti Kirinyaga aracuthiririo uguo ni atumia mathakiire iguru guku nginya mutumia gwitia giti kia MCA kwanza ari wa kanitha uguo umirie mutongo kiugo kia mbere ya gucokia thi maraya ni adio maraya riu ucangirire riu Mūrathani ukimenya uria guikara ndeto uguo riu ugakora Kiambu utongoria wa atumia withi muno tondu Kiambu iriganite na Nairobi uguo we horo waku kumiria mutongo ta mutongoria koinange riu ni aende aingira mucicio ni ndirenda gu create ta riu ni no nyende muno Gacuri by the time andu a Kiambu mangitikira kuhe giti by the time I'm doing 5 years ni ngenda kuona iritu aingi muno ahiki na atumia maumirite maroka kubinga moke maugere urita riri turaite na kiharo turi kugia atumia Kiambu maroria ciure tondu akwa gwe county na mathina kwa jamaa ciana mite county ya Kiambu Waithira yes kiurio ta kiudoria Wamūratha ya kiria ngugira bunge urenda gutuika mubunge nigetha ugeke atia mathina maria mothe Gacuri nyonete makoretwo mari andu-ini aitu mangihinyio ni atongoria mena ruo rwa muingi mena wendo na ngoro ya guteithia muingi na mena uigiririki na marenda to serve guthie gutungatira mathina maitu maria wonaga ukigwa ati kwi mbeca icokirio treasury ciragairwo andu a muthemba muna kwi mbeca iratumitwo iracoka kuri mbeca iragairwo iraga gukinyira andu kwina resources ihatite na kou ciagirwo ni gukorwo igiteithia andu muverethi wa mai wa riera wa thakame urengagirwo utetini na tondu county yakwa ni njikaranitie nayo kwa ihinda iraya ni njikarite kuo ngerorera na ngatwarana na andu na ngona mathina maria mari kuo ni njui if we are politically correct we solve so many issues iria twina cio thiini wa county itu ya Murang'a ni we kuria bunge ni kuo guthondekagirwo mawatho ni tuoi ona twakaya atia guku na mucwe thiini wa tabarira ya mugambo wa murimi tugikaira murimi wa kahua ateithike bunge tagetikira gucokanirira andu aria othe mena ruo rwa urimi wa kahua mataukirwo ati ni ndathomithirio na ni ngiathomithirio na kahua no ni ndirikanaga mami akehiuria uguo oimite haria kahua karihagirwo eritwo mbeca ni ciario ni mawocimani utanyitithania andu acio maikare the macire magarure mawatho ma uguri na wendia wa kahua ni njui gutiri handu tugathii macani taguo na indo iria ingi ciothe turarima na tondu taru county yo itu undu uria twikirire muno ni biashara no urimi tungiaga kuhinya na guithirania cio urimi ona tuthure andu mahana atia maundu mau matikahinya tungikorwo na andu mena guoya kana andu marenda o gwika kindu gitagwo career progression ati Gacuri ira arari editor rucio ni senior editor koguo Gacuri ira arari murehi wa kiririmbi riu nu urarehwo mundu urauga ati ni uma level 1 athi level 2 kuingira utetini nita wira self actualization gukinya hari urendaga ati ni ambata ngathi ingi ya uturo wake kana ni athie guthukuma mundu cio guthie guthukuma no ikarage kou ona no agage guthie no karihwo mushara wa mabesa maria marihanagwo in fact ni una dirombo yanagia na mushara ucio rihagwo ni mbeca cigana tangakora anake acio mena kou ndakuhe horo wao ngukora tha 5 makanjira tutire no ndu wa gwika tutigirire ni tuona uria mangika handu ha guikaraga haha ngathumburi andu matari na wendo na ngoro na ndiri hindi ngaingira bunge thie ngacangire biro ndiri hindi ngaingira bunge ndware mswada ndina gukunja ni thie kuo kiu nikio kiandindikiriirie it has been very painful Gacuri tukayaga guku tukauga ati githomo gia TVET ni bure ni andu igana riu marugamite uraigwa magithie kuringiriria andu aria mararikirie form 4 mate kuingira university mathie makeyandikithie technical institutions Gacuri ni uwi ni tuhotaga kumenya resources cia bururi waigwa budget ya thomo ati indo icio cie kiondo-ini kimwe no utathio thumburane kuigana from all the ministries and all the institutions that we have cia thirikari uthie parastatus ukaheane mathina makwanyu kiondo kiria no giikarage o uguo kiri na giteithagie regions ingi na tondu ni njui kuria mbeca icio iri no ri igayagwo na cigai ni turutithanitie wira na ori no ni ndirona itirakinyira andu itu ikamateithia uria kwagiriire ri guthie kou na ndenda gukwira ngiteithia Murang'a to ni ndari uhoro wa urimi ngiteithia Murang'a ngamenya
murimi ndakorire handu hunyukite uri county ingi agateithikira handu hariku no na riu ni nyonaga ona andu a counties ingi ona ndaigua ni utumirwo message nyingi muno ona ni ungikora haha ukore iria turatumirwo nginya cia kuma Nyandarua iria ukore ciraima mwena wa Kirinyaga ni ukora arimi makoragwo moe tondu watho ndugathondekwo Kenyu ro gathie Murang'atu manjiraga we are praying for you na ni turahoera andu a Murang'a mone kioneki kiu ukoragwo nakio thiini waku gacuri ndanathie ngahoera andu a gwitu indo cia muthemba fulani including roads no ahoya barabara ukorio muteti uria wi kuu ni uriku ni uguthie nginya ukahoya vivyo ni wona andu akwa nyume kindu mabataire basari irio no ukorio tiriri tukuigereria muteti ni uriku so I said uteti tu kuigira bunge let me go talk to my people reke ithie ru ndimere atiriri kihonia kia mathina manyuri ni ndikiui no gikomete ku kuria kihingagirwo ku reke ithie ku ngamuringagira indo ciume kaundu ga keri county yo itu ni ndakwira niri uhoro wigie biashara ungithie matauni maingi thiini wa bururi uyu counties nyingi uthie ugukora ikuritio ni andu moimite county itu ya Murang'a no riri meha hindi ria turakaya ni mathina mathie gucoka ri makoraga a very hostile environment ateti ni mari kaundu kangi keho mundu acagurwo na we Ngai ndakuhoya undwe mundu wa kwinyihia mbere na thutha wa ithurano riu ndiretia kura na ngitungatira andu aku gukomia migwi twiragwo ni JJ maita maingi horo wigi gukomia migwi ateti ndiu niki kigiragia ma create kaundu kau ga ku accommodate ndekererie gacuri uria njigua gakimemerekia ndekererie mundu ucio warehire fengi iganago guthe bururi uri wothe na thi cianja ndekererie iganda ungithiuruka iganda-ini nyingi muno urona guku bururi-ini ukoraga CEO from Murang'a County warumarumire ukaigua chairman wa Murang'a County kai guku turi chairman wa kumaku but na kuri ateti ni maregete gukorwo macokaniriire mahorere metikire kurutithania wira na our professionals. I want a way ingihura ime hore kagoto our professionals, our entrepreneurs ugi cio matwaraga na kuuja resources icio matwaraga na kuuja macokie mucii tondu iganda icio ndirauga ri ona ngiringaringaga kiondo kiria gia thirikari indo iria itwigie ciuke ri itingituigana ni tukubatara mundu ngi wina hau ndirakorire uthondekaga maratathi ungi wina hau niwe mwendi wa makari wiga tungi wina hau ni akoragwo gwa scrapomet acio the ungi wina hau niwe mwendi wa makorofia wiga tu ungi wina hau niwe uragio ciuria cia ma NGOs ni mabururi manaja marehe the expertise home. Haya. We develop our county. Takinyeroro hau we. Jirega gukorwo ha na muthuri wetagwo Lee Kinyanjui gavana wa Kuria Naikuru akiuga kaundu kau ngigwa ge kaundu deep muno akiuga aragi horo wa quality of leadership atongoria ria maracagurwo guthi kurugamirira especially andu aria maragia ruthiumi ruru rwituri mako mahana atia na kana andu megucagurwo ni undu wa wave UDA Jubilee agakanu wave turore wave kana turore quality niki kiu twagwo nukurora andu magithie guikia kura nigetha tugie na quality representation kuria bunge tondu ta imagine andu aria urathi gucindana nao kuria guthara indo cia bururi amwe ni kali sana mucokire na mohoro kiambeke hwa atamari tucoke haha. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Maria tuko haririe inoro tha ithatu. President Kenyatta kuruta mukana wa gukanja marua ma kabuni iria iraima a Kenya maguta. I today declare an increase of the minimum wage by 12 percentage points. President Kenyatta kwanirira nyongerera ya mishara kuri aruti wira a gikiro gia thi. Nitugu ushorera bisha yoge muno thaka wa mabura ma aruti wira. Na Raila Odinga kuria muingi wa Nyeri utue matua na uge githurano-ini kia mweri wa kanana.
Uwe mwega murimi, jitago Profesa Mimea, kumarila PM, ayama kurehire fataraitha ya maya mwanya, na ya magegania, mazao flourish, ni gegeti ya muno, amwe, ni majiti kuona mimera ya wekimera, na lirigo kirabere, ni uduago kurede na meri miega, ilia yumanete no hodiri wa mazao flourish, onawe, dugati wodhuda, wegurire fataraitha ya mazao flourish, wagarire mashiaro maku, na gikiro kinene, mazao flourish, ihudikaga hari mimera yothe, uhike ugure mazao flourish, agrovetinirere hakuhe, na wigire na kanyaga kuhotanira bobo, thogora, ni mufashirire, thimone 0725-806086, domererie no, wareheru na European Union, Slovakia Aid, Agri Kenya Challenge Fund, na Self-Help Africa. Lipa Mia, jenga papo hapo, ni mfago buwero nyua wa Top Care Land Investment Limited. Haria wari ha broti, shirigi girigana rimwe, ugete turio guaka hau. Ishio igi, turi kanire. Mogo doyo, turaweta, Juja Paradise. Broti sisiego ko Juja, haha noga mete. Na guothogorare. Nigutinagia. Todo tuthiete thi, ginyagia 495,000 only. Rihagiri igana rimwe witikirio gwaka hau. Tucerere Ruiru, Greek Towers, First Floor, kana tuhurire thimu namba 0748 705 405. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Smokia matatu kwa nguo. Smell ya fish kwa nguo. Ongeza Downy Concentrate mwisho ukiruhusu nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako, huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat, siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ndageri guthoma SMS mingi andu marajira ati ndehage ati atongoria ladies maita maingi ni maracira wega mategutinda makiuga horo wa Raila Ruto agaki maundu ma muthemba ucio na ndikumuria by the way ndikumuria onareke ngwire kihuru na ndukori ni ndikumuria tondu wari na kiundu kiu kiandu gucuhirira kagoti ri should come to an end. Horera Dure, Wamūratha ona ndiguthii hau. Reke tombe to discuss maundu maria. Wagitikiria wa uria ambe aikie kiugo. Ati gucuhirira ni aracuhirirwo. Riu no agicokia. Maundu maria pertinent. Ati aria mari mbere itu. Menda oguo ndi wa gacuri ndi gehithite thutha. Agicoka gacuri agithii oguo akiumagara ri. Mwarora ui kareke kirare thutha wa kagoti na mwena miaka iyo ya gucaya. Kau ni gathirire. By the way, ona ga parties. Gucuhirira kiama ati uguo cuhirire bathi ati ucuhirire wira muingi uri wikure we uhegire uhoro wa gucuhirira ni muthiru dynamics ciothe ciuka ikigarurukaga every year
Kegwire 207 tarwa moro ego aria rege no rekire kia horera riu no muhaka akire mwire akire ndenda riri uru wanyu nywere uru wanyu no gutuika memerekia na to ne akihutia ni ukuritie kiuria tondu waithira ne akihutia cia gucuhirira kagoti ri nani make sure ndugatigwo na henwa gucuhirira kagoti riu ate ni gucuhirira kagoti tondu wa kiama no tondu mathani mututari namo maguchambu horo wa ciama ri ni ingendo kumwira na njiri andu wa Kenya o uria muthuri uyu turahurukirie iraro igaga I know and you know and all of us know ati mundu ngiheni uri ungitutoire bururi uyu na ni tui bururi uri uhuragwo teti o miaka tukoragwo na kiama o mwaka tukoragwo na kiama miaka 5 yathira kiama kieru 2013 twerirwo ni president na deputy president kiama kiria twaka riu ni ciama tairia cikoragwo ruraya ciama itakare thina ringi na itagakorwo na thina ciama democratic ni mwarimu na wathomithirie history standard 5 wajirie democracy yugaga is a government of the people by the people for the people uguo niguo twerirwo ni mwarimu na wathomithirie all right riu ucokete ukarwa ati anga tutikwario kitaru twakinya ha kiama kiu twa promise tu mana tukiingira kuthura ku ha turakinyire turakora riu ningi kae gwathi atia kiama ningi kae gwathi ate twikinya githurano ini ri kiama gitu gutitura Wamūratha riu tugakiuga hatiri horo wa gucuhirira kagoti andu maracaririe riri ni kukwina kirigiriro kana maundu ta maria ni ndireciria ndiretikia o hau ri karaini oro kau quality of leadership tondu tariu ri hari andu megutindikwo ni wave ya kiama macagure mundu ngania kana mage gucagura mundu ngania macagure mundu tondu hino wa kiama kia UDA kana wa kiama kia Jubilee kana wa Wiper kana wa ODM whichever party macoke maige hi na ngane twehengecire quality of leadership tondu andu aria murathie gucindana nao kuria bunge ri ona otitou reke ngwire gacuri thaici wauma na guku barari niguo ramenya electorate ira ibururi uyu tigane generation ino itu irathie riu generation ino itu ya andu a 50 haha mareti 40 guthina guku marera bado mari okuo ndirenda gukwira andu aria me bururi uyu haha hagerire biu makome sawa riu ti ura muteti aroka akahe andu ngano itae maguru gatindo ki andu turugano ni marenda kuigwa logics cia ndeto icio ramahe na riu hakinyite handu na there can bear me witness that is riu matirarumirira ati muteti ati makurumirire ni mara expect yo nawe marumirire uthikiririo ura marakwira na reke ngwire andu aria mekuo marenda guthikiriria atiriri niki kiura ofa kindu kia mbere ni wamba waturehera kiama how democratic is your party tondu ni turekire nomination how democratic was your party twambiririe hau nigetha twire atiriri kuna turathi kwina democracy no angoro turaikarire thi uranjira wega curi ndukurugama tukuhe tigiti wa ithira tondu wa ithira is better connected ucoke unjire ati urenda guka kuhe thirikari na democracy I would rather go for a party that is democratic or I go independent no ukarora kona atiriri andu aria marahenagio bururi uyu ri ni marathirire tariu ngithi haria gaci he kabarabara katurage ka campaign kabarabara hare ha power kabarabara kau andu akuuma turamera gwa kabarabara ka nigo muteti wothe thaici as we speak andu agaci ni mamenyete ndungi riu kurari atiriri ni gathondekwo riu tukone twaragiririo horo wa bara thondeke bara iria ingĩ rĩu ciothe ciagacie nĩ ngũrũ hau no hena kabara kerũ ona ko ti karĩku wega rĩ nĩ ũrona rĩu kĩrĩgĩrĩro gĩa kabara kau kũrĩka tondũ andũ nĩ marakira mageciria atĩrĩrĩ nĩ mwarĩtie kũigana ikai ura murenda kuga kugo tukeri horo wa quality leadership ri thaa ici gacuri andu aitu marenda guthikiriria ni ndathi kumera ndiratuika woman rep ri ndiratuika woman rep ni maranjuria rume Wamūratha maundu macio waragia ri imba ku empower mwana wa kahi nigetha ona iritu tatu na iritu ingi itumendete muno kuhika no maragagura nini ya gutiri warora ndirarora statistics cia DCI iroigaga andu aria meitite between mieri-ini 3 ya 2021 62% ya dora meitite Central Kenya and a good number makeita Kiambu andu othe mareita niki ni hopelessness riu gukarigithia atiriri andu amarenda ki number 1 marenda mundu kumahe kirigiriro riu in as much as turacemania kuria bungeri turacemania mundu na interest cia kwao mundu ni oi kwao niki kiagaga mundu ni oi thina tariu ungithikiriria kumara tukire waithirari horo akahwa na macani tondu cindu iria cikoragwo kwao ni ungiamba kunjuri horo wa Kiambu thaa ici ningi yo gite kia woman rep kindu kire ngiamba kundiri na kio Kiambu de maito wa county is mental health andu akiri arwaru kundu guku bili taru ngithi bunge bili yaku ya bereri
ungiheo kanya ga gutuika mubunge ni bili ri kungiamba gutindekireria kuria ngienda mbeca cia mbeca ongererwo cia mental health maturutanithie ngienda ngai akaheana nginya governor tukota kurutithania wira nigetha wira uria ukurutwo nyambe njariririe uhoro wa meciria ma andu na ni andu othe aria me county-ini tondu taru ndiraroraga ndireciria ni ndorete maundu maingi muno mara marathumbura andu meciria ukaigua mwana ni okira ni oraga family yothe ni family yothe ni athira riu ukarora bill ira ni ngithie ingienda kwamba kwaririria uhoro wayo ni nginya thibitari tondu taru ni twaragia muno cancer diabetes no kindu kila kirandi na andu kirima giki ni guku nikuo kwina thina andu mathinikire magia thina wa meciria una muthigari arokera rucini akaratha mutumia akaratha ciana ningienda bill ya mbere ria ngai angikahotithia niyo ya andu kwamba kwagira meciria ona nake orona maranywa njoi Kiambu nyamu icio ciothe marenderio ti ateti athomu kana ni akiguo nacio kora au anyu banana anake ciothe ni athomu ni ogi no mokirire magikora me in a state of hopelessness na gutie mundu ramaka ona mwana kiuga arenda kuingira jesi ndangioyo jesi to ndari igego ukoria kamucingo nyito na igego riu ukarora kwi maundu maingi muno atumia mangiuriria ciana korwo mahe opportunity no ni bill yakwa ya mbere ingienda gukoria gacuri ni ya mental health no iguru ria mothe uguo woria brains na leadership area igutwarwo bunge tutingie compare na any other county or any other place tondu interest citu na cia andu angi ni tofauti kira tukorora ni riri democracy ira twathomire ri ni kwina democracy andu aya kiambiriria kiao ri ni kironania kirikiro ni gigatuonia ni ndigwa Wamūratha hutia kaundu gakonainie na uria nominations irekirwo ni ciama mwanya mwanya na hutia mutaratara tari urahuthirirwo ni kiama kia Jubilee urauga ati we wari popular we nduri popular uguo na ni ngwenda ndimutaririe ndimwire atiriri ciama ici urona twina cio nyingi cia giuteti iciaritwo ni mundu witagwo nominations gutiri kindu kingi no ngiuriria andu othe aria mathiaga ciama tofauti ni moigaga ni ndathi kiama kiangania tondu ndikenda guthie nominations ni ndathi kiama kina tondu ndikenda gwikwo uria gwikanagwo hindi ya nominations korwo twa embrace na twambiririe gwaka na gukuria mutaratara ucio mweru wa gutwara andu taru tugaga korwo governors tutitwaraga through voting bere ona kana muthia-ini twikaga jirengi ya mwanya ya gutuma tuhote kurora quality of the leaders that are coming in. We will get better governors, we will get CEOs in those counties. Mutaratara ucio urahuthirirwo ni Jubilee, if it can be embraced na yambiririe gwakwo umuthi andu maumenye tutige kuonaga hindi ya nominations andu makirehe mikora kumaikiria kura ona mwe matari na kura. Riu Wamūratha tondu ni ahitukire nomination ya mutaratara wa huthirwa muthemba wa guikia kura ri. Riu no uge that is the best, but I participated in the same a while back. I can tell you ukorori ukoragwo kou I have reported in a nomination cigikwo ngerorera andu makihura macuti maratathi ma andu aria tene ukafotwo na turatathi ukandika Wamūratha gacuri andu moka makahura macuti makatoni mau magateja gukiuraga na magathi makainira hau iguru mundu ukage kuririra hau agithomaga ni maritwa make maigana mendoro angi magoka makahoria matawa ma ngirathi na makamahura macuti gukagia nduma gukagia thogothogo mundu uri cinda ni uri uririgia ku nduma-ini uri uma na mikoreria mingi mutaratara uri rahuthirirwo ni Jubilee korwo no twambiririe tene we will attract quality njegega ya atongoria kwambiriria guthie macinani o tene wambiririe gukuria itura riaku kugeria kurehe solutions to the problems that people have such that tari twiragwo turahuthira opinion polls ciikitwo ni maybe provincial administration nigetha ndimenyitithanie yothe riu tukoragwo ati PWDs ni maraugire tuwe gacuri atia atumia moe gacuri atia mbeu njithi ikirwo ni mutongoria ucio atia kanitha okorwo ni nyumba 10 utongoria uria wothe wiku ugakorwo ni urakuhe marks and we look at on a quarterly basis tuguka kuhinga mwakari tukaroraga tukauga atiriri Wamūratha ranyitire marks 20 to ni arariganirwo ni akuru gacuri ranyitire marks 33 to ni arariganirwo ni mbeu njithi tuguka kurikiriria hindi ya nominations it is something we can embrace moving forward handu heno ya guthie muitano na murangano na andu kurehaga marori utuko na angi kurehe boxes ballot boxes maiyurie already tunine mutaratara ucio tondu niguo giragia
andu aria professionals mahote guka go participate in nominations niwe matiukaga wikia kura na nimetigagira guka ona o ene gutuika ni makurugama tondu marugamana na mukora ndari hota kumucinda ari guthira mbia agure aikia kura na riu ithuĩ na ithuĩ tuikaraga Nairobi tuitaga above average tugacoka guka guikia kura kuri andu aria manominatirwo then we start crying immediately after nominations. Very good. Riu ri ndenda tuinuke Wamūratha he andu ndona makiuria riu Wamūratha nani wa EMC atinithagia keki ni councillor ni kuhotana na maundu ma bunge riu icio ni atiriri gacuri tondu namba 1 riu urenda ku avoid he kindu urenda kuurira muno he kindu urenda kuurira muno ndirora na ni ngoiga atiriri na ndakwa ndake mu nigetha tuinuke wini aragire fujo muno turenda uteti wa honest bururi uyu ni ukoretwo na maheni maingi muno mandu guthi makihenanagia uku kahendia andu ara me bururi uyu thaici gacuri ndia kwira mutwe wao kiri sawa ni ndirauga ona president uyu turathikire irari muonere wake wa maundu wari kioneki kinene that nimekuwa hapa na mumekuwa hapa na mia also been around na nitura maundu marathi kugo ndirenda kuga atiriri na njira nguhi you only know my one face ni gacuri 92 di siasa cia multi-party igithakwo haha ufungamano siasa cia multi-party igithakwo haha ufungamano ni nda organize mĩcemanio yothe andu aya ndirite nao mĩaka yothe no karugano tari waheana karugano gaku andu magakaigua na magakamenya ni nginya baba na ithe makiamukanira bondi ndirio na no ni mo mabangiri mĩcemanio I was a young girl but dari haha ufungamano mĩaka yothe mwaka ũcio othe maturire hau matuthuranagira hau ndaturaga kuu nikuo ndarutaga wira na andu ayothe kuguo there are so many other faces of me that you do not know githi ndikweria andu ene urangita ndui ni kuguo mundu ucio wanyonete DMC oe no MC gika ucio ngi wanyonire ngeina aigua ni ndiraria njuragia atiriri uratigire kuina niki tondu ndoi kwe maundu mangigika so I'm multi talented na riu ni ku nikuo ndirathire riu nigetha maundu manjaragia ndimariririe na riu form ira ndirakiruta nayo niyo ya bottom up ku nikuo ndurenda njuge hau ni hodi bottom up hau ni hodi ni hodi ndirarugamire na ndirakihyo tigiti wa UDA na kire ndiragathireria andu aitu ni ati tuthie na democracy tuthure atongoria aria marendurirwo ni muingi tuthie na no atongoria kwirwo we nduri mwega we wi mwega ni mundu ni kana ni andu maigana ona twikire tuge mutongoria ni twirwo ni andu andu ni matwire mutongoria na andu ni moya andu ogweka cia kuwika kana ogweka nginya ciene aikari ya Murang'a county atiriri kawega kamwe turi ungerigana kawega kamwe dana mwikira tutaenda safari hii vizuri na so far so good ni ngenaga muno ni wendo wanyu ni nyonaga ni munyendete o uria ndimwendete thabari no twambiriria riu haha riu twathie riu tuongerere kahenya kidogo nigetha turikiririe mwisho-ini biu ni njui ni mugakenera na ni mugetira utongoria wa Mūithīrania tugeithirania Murang'a county na njokeri president gatho muno muthi ni ongerera aruti a wira kanyamu na njoke njugi atiriri ni atuma tumenye atiri mwe thirikari ni ikaga everything possible no ukoroku witu gaturehera mathina ati mathina maya twina mo ma maguta we ni wikarite geikaro tukaigua tugitaririo ni thirikari uri iratugirie kugura maguta goro no toigua kuri na imaramari iraheo ka subsidy ni thirikari no igacoka ikoya maguta igathie gutwara mabũrũri ma nanja mikoreo ni tengeranio nayo riu ri ni ndire mwita ringi agamutiria ndoru by the way so far kuringana uria ndamuona ni ngumucariria geikaro kingi riu umuthi dinareka muhure oteti muno hindi we ngiru ni ngoka ndimwita riu acha apana hindi we ngiri acha ubokie haya riu ri horeria ndo ele microphone zimia hawa watu microphone horeria ndo ya microphone wini ni cia horio ruo na mungiaria mutingeiguo mugia na kiumia kiega na mwenjoy thigo kwene tigarite hani ndero ati ndero the moon has been sighted riu koguo happy Eid kuri andu aria maturaragira adini ya Gĩithĩramu andu aya ni ngumeta riu tuke riu twarirerie cio teti wega ndona ni mena idea njega yo teti anga gwiciragia matiramenya no riu ndona mena copy mugia na kiumia kiega na Ngai amurathime asanteni sana.